Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, tũgakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Uge Waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mwĩgariũrĩre wa ũteti na ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ wa Kenya. Hihi ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rĩ, ũrahutia atĩa maũndũ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri? Tabarĩra iria twerĩirwo rĩ, nĩ cigũkorwo igĩkinyanĩrio rĩrĩ ũteti ũhiũhire? Hihi ateti mararirikana kũhũra ũteti makariganĩrwo kũrutĩra mũingĩ wĩra? Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Twĩna ataaramu, twĩna mũteti thĩinĩ wa studio, koguo ndũkahutie mũtambo, tũtwarane nawe hamwe. Na wandĩki aitũ a mohoro nĩ magũkorwo makĩgeria gũkinyanĩra nawe kũrĩa macinani na matũũra-inĩ nĩgetha tũigue uge waku. Ngakũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui, na o rĩngĩ ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya Uge Waku. Njambi, kũratuĩka ateti aitũ wona mauma gĩikĩro-inĩ gĩa ũikia wa kura, mũndũ ambataga ngari-inĩ akanjia kambĩini cia gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ twerekeire. Akariganĩrwo mĩaka ĩno 5 abatiĩ gũkorwo agĩtũrutĩra wĩra ithuĩ twamũthurire. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo gũkũ studio-inĩ citũ, na ririkana no ũcenjanie meciria na ithuĩ thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 22488 kana igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Na nĩ njũĩ o ũrĩa ndũmĩrĩri icio iraingĩra noguo tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma, nĩ amu kwĩragwo kĩmenyi ũmwe ndatũraga. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ, Njambi, tũmenyithie ũrĩa bũrũri ũhana gũgĩkinyanĩria na thaa ici thaa 5 cia mĩaraho. Na maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa 5. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku nĩ orĩtie thirikari ya kĩbũrũri kũrũmĩrĩra watho na gũtigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mbeca cia bũrũri nĩ ciagaĩirwo thirikari cia kaunti na igatumwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha gũkorwo na ũheani wa motungata matũũra-inĩ. Akĩaria mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra irathi 4 thukuru-inĩ 2 mwena wa Kajiado, nĩongereire na kuga ona kwĩna watho ũyũ thirikari nene no ĩrekururia kũheana mbeca ici. Oho nĩaugĩte magavana matigũthikĩrĩria mĩario ĩgiĩ kũnyihio kwa mbeca ici, akĩnyitĩrĩra atĩ no mũhaka watho ũrũmĩrĩrwo. Na ninashukuru sana assembly yetu kwamba kila wakati wanapitisha bajeti wakati unaofaa, na katika mazungumzo ya taifa ya kugawa pesa ya taifa kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, tunasema kuna sheria ambayo inatoa mwelekeo ya kugawa pesa za serikali. Sio mambo ya kusema leo tupunguze, tuongeze, tunaomba tubadilishane. Hapana. Sheria imesema 15% inastahili kwenda kwa kaunti na hiyo asilimia ingine kwa serikali kuu. Thutha wa gavana wa Nyamira Amos Nyaribo kũhonoka kũhagũrwo gwake rĩu ma MCA nĩ maikĩtie nja mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo Abel Mose na gũcagũra MCA wa Bogichora George Morara kuoya gĩturwa kĩu. Ũũ nĩ thutha wa Abel Mose kũregana na kũhagũrwo kwa gavana ũyũ. MCA makĩĩhĩta kũhagũra gavana o rĩngĩ kũngĩtuĩka ndekũruta wĩra ũrĩa abatiĩ kũruta makĩria nja wa mbunge ya kaunti ĩyo. Ma MCA aya nĩ maingĩrĩire aruna ao arĩa mareganĩte na kũhagũrwo kwa gavana. Gatagatĩ ka MCA 19, 15 maranyita mbaru kũhagũrwo kwa Nyaribo. Kama hawezi badilika tena miezi 3 tunakuja, na kuanzia next week CECs who refused to honor the summons of the county assembly, we are coming back to you and you will see the fire and you will face the music. We all signed the 28 signatures to affirm that the motion that we had was a legit motion, which our brothers were called overnight for a cup of tea to make our people of Nyamira drown again. We're not happy. Myself, I'll move to make an amendment to follow the suit of Senate that any nominee should not vote for a very material facts. Only words. Only words, the representative people's elected people. Arĩmi a Baragoi nĩ mahinyĩrĩirie ũgacĩrithia wa ũrĩmi thutha wa mahiũ mao gũkua nĩ ng'aragu na kwaga ũgitĩri. Mekĩrĩire kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ nĩguo mahote kũhe bamĩrĩ ciao irio na kũnina mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa irio na mĩrĩre mĩega. Arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Samburu kũmahotithia kũgacĩrithia ũrĩmi na matigĩrĩre nĩ mahota kwĩhũnia. Arĩmi aya magĩkenerera ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa USAID kuona nĩ mekũhota kũrĩma mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ya matunda na mboga hamwe na ngwacĩ, ũndũ ũrĩa ũkũmateithia kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ gwĩ ciana ciao. Tulikuwa wafugaji ambayo tulikuwa tumefuga ng'ombe, mbuzi, yani mali yote tu. Ukame ilipokuja iliweza kutumalizia hiyo mali tulikuwa nayo. The program came in to facilitate capacity building among vulnerable households to build their capacities on issues around climate smart agriculture with the aim of improving, building their resilience and improving access to safe, affordable. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgũkorwo ĩkĩandandũra na kũhũra njeki ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre. Akĩrugũria tabarĩra ĩno mwena wa Gathigiriri na Nyangati Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ augĩte atĩ namba ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta cukari na kũhaica thakame nĩ yongererekeire na yumanĩte na mĩrĩre mĩũru, ũndũ ũrĩa thirikari yake ĩranĩire kũhukia. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mĩrimũ ya gũteng'era gwa thakame hamwe na ya cukari nĩ yahuka kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhe arĩmi mathomo oro hamwe na thamaki na nĩguo gũcenjia mĩrĩre. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte atĩ ũrĩithi wa thamaki kũhũrana na thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na njĩra ya kũhũra arĩmi njeki na nĩguo matwarithie mũbango ũyũ na mbere. Warora bũrũri wa Kenya, diabetes is on the rise highest in Kirinyaga County. Na kwoguo ona ũngĩona tũkĩũka na mĩradi ĩno ya gũcenjeria andũ diet, ti kuga atĩ no ũhoro wa mbeca, also nĩ ũndũ tũrenda andũ aitũ mambĩrĩrie gũcenjia lifestyle, ma reduce irio iria mararĩa irongerera cholesterol, ũrĩe irio ta ici healthy cia thamaki. Waigũrũ augĩte atĩ kuona atĩ ũrĩithi ũyũ ndũbataraga maũndũ maingĩ nĩ ũndũ ũkũnyita itemi nginyagia kũihũria mĩhuko ya arĩmi na arĩa marĩendagia thamaki ici, kuona atĩ kũrĩ na thoko ya kũigana ya thamaki ici na ĩratanywo kuongererwo makĩria. Arĩa marakũria thamaki twambĩrĩirie ũguo ũraigua twarĩ na 10 tons, 10 tons nĩ kuga 10,000 kilograms, no rĩu tũthiĩte tũkinyĩtie 71 tons, nĩ kuga 71,000 kilograms, na target itũ nĩ Kirinyaga ĩkinyie 371 tons by 2027. Koguo project ĩno nĩ tũgũthiĩ tũkĩmĩkũragia mũno makĩria. Nĩ ikinya arĩmi manyitĩte mbaru na njĩra nene makĩria thutha wa kwamũkĩra maratathi na mĩberethi ĩrĩa ĩkũhũra njeki ũrĩmi ũyũ matũũra-inĩ maya, gũkũ makiuga atĩ mena mwĩhoko mũnene atĩ nĩ ĩgũtherema. Kuma wanjie gũtũhe raina, andũ nĩ meyandĩkĩte mawĩra, andũ nĩ mahotete nginya kũrĩa thamaki. Gũkũ ti ta area cia Gĩthumo na kũu nĩ ka Agĩkũyũ tũrehutithia kũrĩa thamaki na nĩ tũhotete nginya kũruga thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrakora mũndũ ena gabondi gake hau nja nĩ arahota kũrĩithia thamaki na nginya nĩ ũtũbundithĩtie kũruga thamaki na kũrĩa. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Kaunti ya Kirinyaga ĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhukia mathĩna ma mĩrĩ na njĩra ya kũhũra njeki ũrĩmi wa thamaki matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyangati kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tunasikiza Shin City, tuna feel free. Take a Na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 5. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩra mohoro ma Inooro TV. Rĩu tũingĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ ũge waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria mwĩgariũrĩre wa ũteti bũrũri-inĩ. Hihi ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũrahutia atĩa tabarĩra iria ciĩrĩirwo mũingĩ, kana hihi nĩ gũkorwo gwĩthiĩ na mbere na mũingĩ kũrutĩrwo wĩra, kana Tabarĩra cikũrũgama, ũteti wambe ũhũrwo. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa studio. Ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya. Nyambe njikie mwaro kwĩ Gĩtonga wa Wambui. Ngatho cia mwanya muno makiria Njambi wa Njaũ nĩ ũndũ wa tũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana gwĩkinyanagĩria na thaa ici thaa 5 cia rũcinĩ. Na o ta ũguo wauga, hatarĩ ũta nganja gĩathĩ nĩ gĩũke na ngwĩraga mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Studio-inĩ citũ twĩna mũteti oro hamwe na mũthathaũri wa maũndũ macio ma kĩũteti, tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ mwĩgariũrĩre wa ũteti ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Gacombere kaguo arĩ mũthenya wa Kiumia rĩrĩa President William Ruto arakorirwo akĩra ateti mambe marũgamie ateti makinya marũgamie ũteti nĩgetha makinyanĩrie mũingĩ ciĩranĩro iria mamerĩire ta thirikari ya Kenya Kwanza. Na hau niho tũgũkorwo tũkĩambĩra mũthingi wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na itekũrĩa marĩgu, mwecimiwa, ngwenda ũgeithie eroreri Inooro TV, ona makĩria kũrĩa gĩcũgũ, na wĩtambũrũkie ũũ wega. Thank you, Gitonga. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ Wanjerũ Ochieng, na mũno mũno kũrĩa gĩcũgũ ngamenyeka ta Ci kana Cirũ, na ndĩ mũteti o ta ũguo auga. Ndĩ nĩ ngoretwo ndĩ MCA Kĩrĩnyaga, ndĩ nominated kuongerera atumia mbunge 2017, na ngakorwo ndĩ CEC wa atumia wa gender na youth o kũu Kĩrĩnyaga. Na rĩu no katũrakĩkĩbarĩria gũkĩtwarithia bũrũri na mbere, na ndĩ mũkenu gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, asante sana na thank you mũno nĩ gũtĩĩa gĩathĩ gitũ. Tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ, President arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ igongona rĩrĩa kũrakĩrĩkanaga mũnini wake nĩ arabatiĩ gũkorwo kuo, no ihinda anagĩkorwo agĩkinyia, nĩ arakorirwo akĩra ateti, rũgamiai ũteti, inyuĩ mũretha itĩ cia mwaka wa 2027, rũgamiai. Nake mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua ararĩ kũrĩa kwanyu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na ona mbere ĩyo, reke twambe twamũkĩre mĩario ya President arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ oro hamwe na ya mũnini wake arĩ mwena wa Kirinyaga. Na nĩ njũĩ wona mĩario yaharĩrĩka ũũ wega, mwerekeri wakwa Elijah nĩ agũkorwo agĩtwĩkĩrĩra. No tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, ũguo nĩguo kũrahanire mũthenya wa Kiumia. Wĩta mũteti rĩ, mĩario ĩyo ũramĩiguire atĩa? Kenjuge ndĩ ta mũteti, na mũno mũno ndĩ Wanjikũ thaa ici tondũ ndĩgĩkarĩre gĩtĩ kĩa ũtongoria, nĩ mĩario ya gũtũma andũ magwo nĩ thayũ, tondũ thaa ici kũringana na bũrũri marĩa tũrĩ mwaka wa 2024, twĩna thirikari ĩthure na ĩ gĩtĩ-inĩ, na nĩyo ya mheshimiwa President witũ William Ruto na mũnini wake ũrĩa atĩ Rigathĩ Gachagua e deputy president, na tũkathura nginya magavana, na tũkathura maseneta, na tũkathura ma MP. Na rĩu thaa ici tũbana ta Wanjikũ, kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrorera kũrĩ andũ acu nĩ wĩra ũrĩa maratũrutĩra. Maica ũrĩa ũĩ, Gĩtonga, nĩ makoretwo me momũ mũno, tũkarigwa nginya kũrĩa mararuta binya wa gwĩka siasa thaa ici, tondũ tũbana ta Wanjikũ ona kũmathikĩrĩria makĩaria siasa nĩ kũratũrema, tondũ thaa ici mũrĩmi, ona thaa ici tũraria bagĩtonga thumaita kũrĩa gwitũ, arĩmi ma macani me na mũgomo factory ya thumaita, tondũ mareregĩrĩtie kũrĩbwa cai ciringi 60 kiro, na rĩu mbeca iria irokire nĩ ciringi 46, ngũrani ya ciringi 14. We ũĩ ũrĩa maũndũ mekarĩte thaa ici. Koguo nĩ gũkoretwo kwĩna mwaki mũnene wa siasa ũrĩa mũingĩ na Wanjikũ ũtarerewa nĩ wa ndũĩ, tondũ tũrona mĩaka 3 tũrorete gĩtĩ-inĩ ũhoro wa kũbũra siasa na kwambĩia kwĩbangĩra itĩ na kwambĩia gwĩtia kura kwĩ Wanjikũ. Koguo thaa ici nĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩrawonire na ndĩrawĩigua na ndĩrakĩũrorera ũrĩa andũ marakĩũroragĩra, no ngarigwo nĩ wa wĩra ũrĩkũ thaa ici, tondũ tũtirĩ tũracokerio maũndũ maitũ, maũndũ marĩa twĩrĩrwe bingo ya campaign megwĩkĩka, tũtirĩ tũramona. Projects nyingĩ iria ona iria ciambĩrĩrĩtie thirikari ĩrĩa yathirĩte nĩ ndũgamu. Nĩ mũronire mbica cia Mau Mau Road ĩgĩtuĩka nĩ ũndũ wa mbura, tondũ contractor athire agĩkora bara akĩmĩenja, akĩmĩtiga barau amĩenjire. Rĩu thĩna ũrĩa wĩna andũ thaa ici, Gĩtũnga, kenjuge nĩ ũrarigithia siasa nĩ cia kuga atĩa. Ĩĩ. Na tondũ nĩwe wĩna Wanjikũ kũrĩa matũra-inĩ onawe, tondũ thaa ici gũtirĩ gĩturwa hihi ũragĩetha onawe ũkĩrĩ Wanjikũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, Wanjikũ arenda atĩa? Arenda ũteti kana arenda twambe tũrũgamie ũteti nginyagia mwaka hihi wa 2026 kana 2027, ambe akinyanĩrio ciĩranĩro iria erĩirwo, iria ciacoraga bũrũri wa Kenya ta bũrũri wakorwo ũrĩ wa iria na ũkĩ? Wanjikũ thaa ici arenda maundu maria angĩbota kũrĩa kana ikie kũmbĩ. Na ũteti tũtirĩ wĩndĩ ũrĩ warĩka kana ũgĩkue kũmbĩ ũkauma irio bingo ĩngĩ. Kwoguo thaa ici nke njuge atongoria angĩkorwo nĩ makoretwo makĩthikĩrĩria ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkiuga, na mũno mũno thutha wa maũndũ marĩa mabanĩkire bũrũri bingo ya finance bill mĩeri 2 mĩthiru, Wanjikũ akoretwo akiuga nĩoĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrutwo nĩ mawobici maya marutĩtwo kumagia president nĩ arĩ wĩra wake, deputy president nĩ arĩ wĩra wake, governor akagĩa wĩra wake, senator, MP na nginya MCA. Andũ mambe marute wĩra ũrĩa mabetwe nĩ mĩaka 2 tũtirĩ tũrona matokeo. Merirĩria ma Wanjikũ nĩ kuona kaua karĩa merirwo nĩ megũthondekerwo mbei yako, macani marĩa merirwo nĩ megũthondekerwo mbei yamo, iria nĩ tuonire tũronire gĩthũngũri mũthenya ũngĩ magĩte iria tondũ gĩtĩ mbei. Wamenya ruo rũrĩa mũrĩmi wa ng'ombe athiagĩra agĩketha mabuti megane na be ng'ombe maĩ megane gũkamwa yume iria. Thaa ici maũndũ mau nĩmo Wanjikũ ena bata namo. Rĩrĩa twaigua arimũ nĩ marathiĩ kũgoma nĩ kwaga mbeca, matikoretwo makĩrĩbwa, yet ciana citũ nĩ irathi cukuru na nĩ irathi kũthoma na nĩ irabatara kũthiĩ kore mwarimũ e mũkenu na e mũndũ e tayarĩ kũmathomithia. Tũkarigwa mararuta thaa cia kũruta ũteti kũ na matirĩ mararia ũhoro wa arimũ. Tukona maũndũ ma magigi gĩtonga marekĩka bũrũri-inĩ nginya ngaigua atĩ airport nĩ ĩrendirwe, nditangĩkĩmenya kana ona mũrĩma nĩ ũgũkĩendua rĩu tondũ nĩ assets cia bũrũri iragĩkĩendua. Maũndũ mau nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩigua ũrĩa bũrũri atongoria mareka na maũndũ marĩa marabanga, na ti kũbanga rĩu tondũ mĩaka 2 nĩ mĩthiru. Gĩtonga Kibaki rĩrĩa oire ũnene presidency acweirwo ini tarĩki 27 cia December, mweri 5 January ciana ikĩthiĩ cukuru na ikĩkora kĩthomo kĩa bure. Ndambĩrĩria kwĩra Wanjikũ atĩ nĩ arambia kũbanga kana nĩ arambia kũiga mikakati ĩrĩa tũratinda tũkĩrwa nĩ ĩraigwa. Nĩ tuone wĩra ũrĩa ũragĩrĩirwo nĩ kũrutwo wa Wanjikũ thaa ici. Angĩkorwo kwĩna damu ciarĩ ibangĩtwo kwenjwa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩna maĩ thaa ici inyenje na ikarĩka. Ti maũndũ marĩa tũrona mtandaoni atĩ project ĩrathiĩ ĩkalaunchwa, mbeca cia Wanjikũ ikabũthĩka na mahema na public address na ngari ikabũrwo mwaki ikathi kũ launch project, mwaka ũkathira na mwaka ũngĩ gũtarĩ ũndũ ũrĩ wathi. Mau nĩmo maũndũ marĩa Wanjikũ arauga rĩu nĩ twĩganĩtie kwĩgua, nĩ twĩganĩtie kũbewa ng'ano, rĩu tũrenda kuona wĩra ground, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Mwerekeri wakwa aranjĩra mĩario ya president William Ruto arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na mũnini wake na kĩhĩri gĩa atongoria makĩmũnyitaga mbaru arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ yaharĩrĩka, na nĩyo ngwenda tũigue nĩgetha tũcoke tũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa Njambi wa Njaũ. Focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027 na Mungu akiamua mambo ingine utadu. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Mwendete Rigathi wa Gachagua, nĩ mũgwĩtĩkĩra mũndũ agĩre gĩtĩo Rigathi wa Gachagua? Ukimuona mtu akikwambia ati tutafute kiongozi mwingine wa mulima na tuko na Rigathi Gachagua, mwambie rudi nyuma. Na mbere na gukira na guikara na ugi ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ twĩ kuo, no ithuĩ tũgakorwo twĩkĩ. Aya, ĩyo nĩ mĩario ya president na atongoria mamũnyitaga mbaru nake mũnini wa president Rigathi Gachagua na atongoria arĩa hihi makĩmũnyitaga mbaru. Ithuĩ mwena ũyũ nĩ twarĩra ndereti itũ, rĩu reke njikĩrie mwaro Njambi wa Njaũ nĩgetha nao makorwo makĩarĩra mũthingi wa ndereti itũ thiĩ ũguo twakĩte nginyagia harĩa tũrĩkorwo tũkĩmĩinĩkĩrĩria. Njambi, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambui. Na thĩinĩ wa studio ndĩna mũndũ wĩtagwo Zack Kinuthia ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Zack, nyambe ngũnyite ũgeni wambe ũgeithie mwĩroreri. Njoke ngũrie nĩ wathikĩrĩria mĩario ĩrĩa yario hau nĩ ateti matiganĩte. Karũngo senator wakwa wa kaunti ya Kiambu nĩ wakĩigua ũrĩa aria, mũnini wa president. Rĩciria rĩaku igũrũ rĩgiĩ ũteti ũrathiĩ na mbere nĩ rĩrĩkũ? Thank you very much. Na nĩ ngatho mũno ndũkĩanjagia na ihenya nĩ nyambe ngũgeithie mwena Gĩtonga na mheshimiwa kũrĩa Kirinyaga County, ndĩmũgeithie mũno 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 na andũ arĩa maratwĩrorera kuma ituri ciothe cia Gĩkũyũ gitũ, mĩtambũrũko ya Nyandarũa, irĩma cia Njahĩ, Kĩrĩ Mbirũirũ, kĩrĩma kĩa Ngai, na kũrĩa guothe mũgĩkũyũ wothe aratũthikĩrĩria, ona arĩa maratũthikĩrĩria kũgerera ng'enda-inĩ marĩ ituri ciothe cia thĩ. Mũgeithĩke mũno. Cia mbũri nĩ hĩa nacio cia andũ cikoragwo cirĩ ngeithi. Maitũ mũgũre, ũi maitũ wanjiarire. Ũgeithĩke mũno wĩ kũrĩa Kĩgumo constituency, itũra rĩa Marumi, na andũ arĩa othe maratwĩrorera. Mũgeithĩke mũno mũrĩ Kĩgumo. Kũrĩa gwitũ kũihũire mbu, o ta kwa mheshimiwa wa njĩra Ochieng. Kũihũire mbu, andũ no macani maroria bei ciĩha cia macani. Thaa ici tũraria nawe kwĩna mũgomo mũnene mũno itinga rĩa Gachege kũrĩa Gatundu North, tondũ arĩmi maretereire bonus ya over 60 shillings in every factory. No gũkũ nĩ maheo ciringi 38, kũndũ kũngĩ makaheo ciringi 42. Ona ndĩreciria itinga rĩrĩa rĩrarĩha mbeca iria nyingĩ mũno rĩrarĩha 51. Rĩu rĩ, mũthĩni agũtũra acũnũkaga mũgongo nginya rĩ nĩguo ndũrĩka cithiĩ na mbere na kũimba na kũnora Nairobi? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa arĩmi moragia. Matũraga mekĩraga nguo, mahũragwo, atumia maihũire magũrũ no kekekekekeke nĩ tondũ wa mahĩndĩ, arthritis nĩ ũndũ wa maĩ. Rĩu rĩ, wĩra ũyũ wothe wa mũthĩni rĩ na mũrĩmi witũ rĩ ũkoimĩrĩra kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio na andũ marĩrĩte mũno. Ona nĩ ndĩ mũrĩmi wa macani, no na nĩ ũkũhe gacibũ tũtanathiĩ mũno tondũ ndona ta ngũrĩra. Nĩ ũgũtuĩka Nĩ emotional. ngũrĩra, nĩ tũtanathiĩ mũno nĩ ndĩrĩra we. Koguo nĩ ũkũnjethera gacibũ mwĩna gĩtonga tondũ itinga rĩakwa rĩa ikũmbĩ. Nĩ ũkũreherwo tũcavieti nĩ Mercy. Ĩĩ mwĩre ndehere itanambia kũrĩra. Koguo kũrĩa gwitũ Kĩgumo itinga rĩakwa rĩa ikũmbĩ andũ no metereire kũmenya mararĩhwo na mbeca cigana. Koguo mũrĩmi wothe wa Kenya handũ arĩ rĩ, ngwambĩrĩria na hau. Kĩrĩa kĩrarĩa mũrĩmi thaa ici wa macani nĩ bei ya macani. Bonus ya mwaka ũyũ rĩ, mararĩhwo na mbeca icio mararĩhwo nĩkĩ? Icio cia igũrũ rĩ cirathiĩ kũ? Na nĩngoretwo ngiuga hĩndĩ ndĩrarĩ haha mũthenya ũngĩ ngoiga macani maitũ over 70 million kilograms cikomete mũnanda. Na kĩrĩa kĩrakomia macani mũnanda rĩ nĩ kwaga kũgũrwo. Nĩkĩ? Tondũ mũgũri ũrĩa ũrenda kũgũra ndarenderio nĩ mwendia ũrĩa ũrenda kwendia, na mwendia nĩ brokers. Maũndũ mena magigi mũno. Na itanaingĩra he macani mau rĩ, tondũ no ngũmarĩrĩria tũtanauma gũkũ rĩ, nĩ ngwenda gũcokia mĩario ndona yario harĩa nĩ mũndũ wetirwo Njeri. Njeri nĩ woman rep wa Kirinyaga County, na nyendaga gũthiĩ kahora Kirinyaga County tondũ nĩkuo ngĩhetwo mũtumia. Kũu nyendaga gũkinya na Ndũgathake na thoni yaku rĩrĩ rĩngĩ. Nĩ nyendaga gũkinya kahora, ndiendaga ũndũ ingĩkinya mũndore tondũ ndahota gũkĩigua mũirĩtu nĩ ekwa withdraw. Na tondũ ndikwenda gũtunywo mũtumia thaa ici rĩ, ndirĩ na ũngĩ rĩ. Nĩ nyendaga gũthiĩ kahora. No nĩ ngwenda kũria mheshimiwa Njeri na andũ arĩa mararia ndeto cia wendo. Hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ mbere-inĩ ya andũ kũria, nĩ mwendete Zaki? Nĩ mwendete Ng'ania? Nĩ wendo? Ũtongoria hihi nĩ wendo? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa nyendaga twende kũmenya atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ. Hihi rĩ, mũtongoria egiĩ kwendwo ĩ, kana mũtongoria egiĩ kũheo gĩtĩo? Ĩ tondũ ona campaign cigĩkwo rĩ, ta angĩkorwo twende atongoria nĩ akwendwo, tũtigagĩthura andũ mena ũhoti, na mũndũ aheagwo gĩtĩo nĩ ciĩko ciake. Mũndũ aheagwo gĩtĩo nĩ wĩra wake. Mũndũ aheagwo gĩtĩo nĩ ũrĩa ekuaga. Na makĩria mũno, mũndũ aheagwo gĩtĩo nĩ tondũ wa kũhingia ciĩranĩro iria erĩire andũ. Ũmũthĩ mũngĩcemania na mũndũ Njambi akwĩre, Njambi, rĩu rĩ no nyende twĩke ũũ, no, no, nawe, ũmwĩre nĩ sawa. Angĩkorwo nĩ akahingia mwena wake rĩ, ũcio nĩ mũndũ wa gũtĩo kana wa kwendwo? Is respect. Yes, gĩtĩo rĩ, gĩtiumaga mbeca. Mũndũ wothe ũthurĩtwo Mount Kenya, mambĩrĩirio nĩ ũrĩa mũnene mũno wĩkuo, wĩtagwo Deputy President Gachagua, magavana mothe, ma MP mothe, na andũ othe me Mount Kenya rĩ, ũgĩthiĩ gwetha wendo kwĩ mũingĩ rĩ, ũrenda wendo ũtwarwo kũ? Nĩ wendo twĩgiĩ kũhe atongoria aitũ ĩ, kana nĩ gĩtĩo twĩgiĩ kũmahe? Twĩgiĩ kũhe andũ aitũ gĩtĩo. Atongoria, tũrendwo tũmende kana tũrendwo matũrutĩre wĩra? That's a ningĩ tũramenda nĩkĩ? Ona tuge nĩ wendo. Tũramwenda nĩkĩ mweka? Mũndũ endagwo nĩ gwĩka atĩa? Koguo rĩ, no nyende kwĩra mheshimiwa Njeri, tondũ nĩ wakiri ta niĩ, atige kũgera njĩra ĩyo ya kũhĩngĩca mũingĩ wa kawaida. Mũingĩ wa kawaida ndũrenda kwenda mũndũ. Ona wa igũrũ ndireciria nĩarenda kwendwo. Ndireciria mũmbunge wa kũu marĩ Gĩcũgũ, kana ndia kũu marĩ, gũtirĩ marĩ Kirinyaga Central, gĩtarĩ wa Gĩcũgũ, Gĩcũgũ, whatever, gĩtarĩ. Ndireciria he mũndũ ũrenda kwendwo. Ona Ruto ndarĩ etia wendo andũ-inĩ. Mũndũ etagia gĩtĩo kĩa wĩra ũrĩa arutĩte. Na hau nĩho tuorĩire mbara nginyo, tondũ tũthuraga andũ nĩ kũmenda. Ui, ngai, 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 mũirĩtu ũcio nĩ mũthaka. Nĩ mũronire mbica ciake? Matũmwendete, nĩ tũmũthurei. Akaheo woman rep. Ui, kandĩ ĩyo ĩna icoka ma, kandĩ ĩyo tũmĩendete, ĩinaga. Makandĩ ĩyo yaneo microphone ĩinaga. Makandĩ we tũthekagia. So the question is always, tũthuraga andũ nĩ kũmenda kana tũthuraga andũ nĩ ũhoti wao? Should we elect leaders for what they can do, or should we elect leaders for their love? Niĩ njĩraga Gĩkũyũ gitũ atĩrĩrĩ, niĩ angĩkorwo biũ ũtũraga wĩtereire hau, ngoka gũkwĩra ũthure mũtongoria nĩ kũmwenda, nĩ ũrora. Kĩbakĩ nĩ endetwo nĩ mũndũ? Kwĩ mũndũ wendete Kibaki? No Kibaki atĩĩtwo ituri ciothe cia Gĩkũyũ. Gũtirĩ mũndũ oigaga nĩ actually mũthamaki wendetwo no Uhuru. Kĩwendo kĩrĩa ũkoraga andũ mamwenda ũguo hatarĩ ũndũ. Okay, no kinya mũndũ wetirwo Kibaki ndarĩ kũndũ ona ethirie gwĩta wendo. Ona atumia makiumĩra kũmũinĩra ũguo kinya kĩnyua amera macoke makarĩme, mũcokie nguo icio, mũthiĩ mũgacige, mwĩkĩre matonyo ma kũingĩra mũgũnda na hiũ. Gũtirĩ wendo. Mũtongoria ti wa kwendwo. Mũtongoria nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩrakorire andũ aitũ matarĩ maĩ na rĩu nĩ ndaka ndamu ya Thiba, twacoka twekĩra mĩberethi, twatwara maĩ mau mĩciĩ-inĩ ya andũ othe a Kĩrĩnyaga, twacoka twatwara maĩ mau canals, mũndũ wothe ũrarĩma Mwea one maĩ. Harĩa Uhuru akinyirie, tondũ wĩra ũcio ndwarĩkire. No ndamu yenjirwo na ĩgĩenjwo. Atongoria mathurĩtwo ũmũthĩ rĩ, ndecirĩtie hihi Gachagua na andũ ake a Njeri na andũ arĩa menake nĩ mekuga maĩ rĩu tondũ nĩ maihũra Thiba rĩ, maĩ mau mangĩ offload atĩa manyuo mũrĩmi? Ingĩona mũndũ ta rĩu njiguaga ũru mũno thiĩte Kagumo, ngathiĩ kũndũ gwetirwo wa, eh, Mwea, kũndũ gwĩtwo Gathigiriri, ngakora andũ marataha maĩ na bunda. Thiaga Mwea ngakora maĩ makuĩtwo na bunda barabara, ngarigwo katwarũgirwo kagĩkũyũ gitũ kĩarũgirwo nũ na ndamu ĩihũire maĩ. Maĩ marĩa me ndamu ĩyo no manyuo Tharaka Nithi, no manyuo Nyĩrĩ, no manyuo Mĩrũ, no maĩ mau harĩa Uhuru amakinyirie matirĩ mathondekerwo mĩtaro ya gũtwara makarĩmĩre andũ, na nĩguo andũ a Mwea ma marĩ arĩmi mangai, na nĩguo andũ a gĩcũgũ marĩmaga. Na tondũ ũcoke andũ a ũremwo Mwea nĩ nĩ kũmahe maĩ. mathuranaga rĩ, Yes. tondũ andũ a Mwea nĩ mathuranaga rĩ, atongoria aya mathurĩte rĩ, kwagĩte o ũmwe, ĩ o ũmwe tu ũngĩmekĩrithĩria mĩberethi ĩyo. Atĩrĩrĩ, matagĩthurirwo mũingĩ wa Ngai ũtarakĩenda gwĩkĩrwo ũguo, ũrakĩenda wendo kũringana na atongoria arĩa ndĩraigua makĩaria Sunday. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwathurire mũnyendage rĩ, ndĩkage ũndũ cia kũnyenda mangai, gwĩkai ũndũ mũnyende, no ndigeka ũndũ mũkũhe gĩtĩo. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũtongoria nĩ maciaro, na maciaro marĩa maratũrĩa thaa ici rĩ, niĩ ingĩenda kũigua mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, gavana anyite andũ ake, anyite ma CEC make, na anyite chief officer, na anyite ma MCA, ũrĩa mangĩhota gwĩka within the water supply ĩrĩa mahetwo function ya thirikari rĩ, meke. Ũrĩa matangĩhota rĩ, macoordinate na thirikari nene. Na gũcoordinate na thirikari nene, mangĩcoordinate na thirikari nene atĩa? Na this is why we vote. Nĩ mathurire Ruto. Andũ a Kĩrĩnyaga mathurĩte Ruto makemena, mamuthurĩte moimĩrire ona ngwĩciria rwĩmbo rwitũ, tondũ rwĩmbo rwa gũkĩra tene rwaumire Mũrang'a rĩ, amũkĩria arĩa mamũkĩrire rwĩmbo rwa gũkĩra tene marĩ a Kĩrĩnyaga magĩthura Ruto man to man. Rĩu tondũ mena gavana waragia na Ruto rĩ, na mena ma MP marasupport Ruto thaa ici rĩ, mangĩremwo atĩa no gũthiĩ kuo tu mamwĩre, mũnene, tondũ he wĩra ũtarĩkĩte kũrĩa na nĩtũretio maĩ rĩ, na ithuĩ ta county government tũtingĩhota gwĩka ũndũ mũnene, no tũheanire mĩberethi kana hihi tũkĩheane permit na maũndũ ta mau rĩ, tũteithie gwĩkĩra maĩ maya. Budget rĩ nĩ ĩno, kũruta maĩ ndamu, kũmekĩra purification plant, gũcoka kũmanengera andũ menjwo, tũrabatara mirioni 600. Niĩ ta county government ndĩna mirioni 100, njethera 5 mũnene. Rĩu rĩ, andũ meragwo atĩrĩrĩ, twakorire gũtarĩ maĩ. Ĩta rĩu wa Njeri, Njeri ekwa kiuga ũguo, ndakorire gũtarĩ maĩ gũkũ na niĩ ndĩrenda ndĩmwĩre ũrĩa njĩkĩte. Njĩtagwo Njeri, nĩ niĩ county woman rep, na ndĩrenda kũmĩra ũrĩa njĩkĩte twĩna Gachagua ũcio ũrakĩenda mũno. Tuokire tũgĩkora mĩberethi gũtiarĩ, tũkĩaria na gavana, mĩberethi nĩ tũronire ya mirioni 100. Tũgĩcoka tũkĩaria na president, tũgĩikara thĩ na minister wa maĩ, nĩ mũmĩrũ wĩtagwo Eric Muga, twĩkĩrĩte maĩ mĩciĩ 1000 na tũtigĩtie mĩciĩ 3000. Na mĩciĩ 1000 rĩ, ĩ kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga Central, itũra rĩtagwo Gatwe. Na Gatwe gaka rĩ, he mũtumia tũrahingũrĩire maĩ ira, ona nĩkĩo mwakora ona ndinainũka ndaire gũkũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũgĩũka tũkĩra atongoria, no Abatiĩ tũroka gũkorwo kwĩra agĩtwĩra atongoria barabara cia arĩmi a mũcere nĩ marathondekeirwo barabara mahote kumĩragia mĩcere yao, ĩtige gũthũkĩra mũgũnda. Tondũ macio wandia wa Mũrĩithi nĩarekĩte feature haha yaranire mũthenya wa Saturday Ndonire news ya ũrĩa ndonire. arĩmi a mũcere mwena wa Mwea maragiĩka tondũ barabara cia gũkũ gũkĩrania thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno ya mĩcere rĩ, Itiragereka. Itiragereka. No ũcio nĩ wĩra wa county government. Thank you. Okay, koguo ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ, tondũ tukĩrĩ gũkũ, ndikwenda mwene Kĩrĩnyaga nĩ akwaria mũno rĩ, ruo rũrĩa ndĩna ruo ndagĩka ĩno rĩ, tũkĩũria andũ aitũ nĩ mwendete Zaki, okay, mũranyenda mũndũ arĩkũ? Nĩ mwendete Njambi? Mũrenda Njambi mũmũgũre? Nĩ mwendete Gĩtonga mũmũhe mũtumia? I am very very disappointed na siasa cia Mount Kenya. Ĩndũ mũnjĩtire twarie siasa cia Mount Kenya. Tamũhũrĩre Mũtongoria o ũguo. Mwega rĩ, tũkĩmera megie kuga atĩrĩ, niĩ ta Gachagua rĩ, twaingĩra thirikari-inĩ rĩ, ndaheirwo mandate ya kũrora kahũa. Ngĩheo mandate na executive order ya kũrora macani, ya kũrora iria, kũhũrana na njohi. Andũ aitũ, wĩra ũcio ndĩũrutĩte mĩeri 15, na ndambĩrĩirie kahũa ngĩgakora ge ciringi 31, ndĩgakinyĩtie 80, na ndĩrenda gakinya 120. Nĩ mũkũnyitĩrĩra? Rĩu hĩndĩ ũngĩũria andũ ũguo, nĩ mũkũnyitĩrĩra? Angĩcoka akore nĩ arahũrwo nĩ mũndũ rĩ, eigie gũtwĩra atĩrĩ, ndaigua akiuga deputy president atĩ ngũkira ki. Ũrakira nĩ kũhoya ũrahoya? Atĩ ngũkira ki, ndikwaria. Andũ aitũ matirenda mũndũ ũraria. Definitely they want you to keep quiet. Na ũngĩkira rĩ, ũmere macani harĩa makinyĩte, ndakwĩra wĩtĩkie kana ũrege, njambi witũ, okorwo mũtirĩ waigua maithori, maithori marĩa mena gũkũ Kericho, maumĩte Kericho magathiĩ othe wĩ nginya Meru na Nyamira ma maca Ma macani. Macani mau rĩ, Amba ũnyitĩrĩre manegeretwo ũguo- amba deputy ũnyitĩrĩre president. ũguo, please, What is he to show? tũtikahũrwo. Twambe tuwe as live, tuone live ya kũrĩa kaunti ya Naikuru. Twambe tuoe mũndũ ũgwĩtwo Robert Maina. Ũguo watarĩria nĩ atĩ gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Heshima, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati. Ngĩaranĩria na aikari tũigue ũteti gwakĩrĩria mũrona ũgũtwarithia atĩa tabarĩra ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Ũndũ ũcio rĩ, twawona atĩrĩrĩ, ithuĩ twenda ũthii wa na mbere, tũtirenda maũndũ atĩ matũgerwo siasa ciĩ kũna na gũtirĩ tũrekĩrwo, tondũ gũtirĩ tũrekĩrwo. Ithuĩ twĩna mwĩhoko na thirikari, tũtirĩ nayo no mwĩhoko nayo, gũtirĩ ũndũ ĩratũteithia. Reke njuge ũteti nĩguo ũingĩhĩte, tondũ ona mũgathe wa bũrũri, President Ruto, athurwo na akiuga rĩu nĩ wĩra, ona acoka ahorania thutha wa reject bill. Rĩu ningĩ tũmuonete aitĩkĩte Gĩthumo, mara nĩ Siaya, mara nĩ kũ, akĩrongoreria gũtwarwa. No nĩ twaiguire auga wona iga Bibilia thĩ nĩ wĩra tu. Wĩra ũyũ nĩ mũrawona matũũra-inĩ? Ĩĩ, nĩ tũrawona wĩra nĩ mararuta, tondũ nĩo marakĩrĩa mũcara. Nona wĩra wa kũrĩa mũcara ti ithuĩ tũraruta nĩo, no wĩra wa mabarabara na maĩ na matawa ithuĩ tũtirawona. Ta rĩu gũkũ gwitũ Naikuru andũ no marakuo na barabara ciao no irakuo na itirathondekwo. Koguo wĩra ũrĩa mararuta mũnene nĩ wa kũrĩa mũcara na wa kũhũra ũteti na gwethera nda ciao, no ti gwethera Wanjikũ ũrĩa wamatũmire. Na Wanjikũ rĩu nĩ erirĩte piũ piũ na akamenya twathurire mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Hebu angalia wale wabunge tulichagua, ati wabunge wanaenda kukaa Nyahururu wa discuss ati nani atawaongoza, ati nani atakuwa ata time yenye kama si raia. Hata ukaangalia hivi around, angalia hizi maduka haziwork sahi, angalia tu wewe mwenyewe around, si business hayuko venye liku. Alafu ma MP tumechagua wanaenda kukaa mahali ati wabonge about Riggy G, sijui about nani. Sasa nikuulize, Kindiki ndio minister wa security, atashikiliaje security na bado ashikilie ati aongoze watu maendeleo kwao? Anaweza yeye peke yake? Hiyo ni tamaa. Sasa hao ni watu, yani viongozi wanataka viti zote, wako na tamaa. Mi chenye naweza ambia we rais, fanye hivi, ulichaguliwa na Riggy G na hakuna venye unaweza mtoka saa hii mpaka miaka 5 hii. We shikana na msee wako, kama you'll change your decision, change baadaye. Yenyewe si huku tunaumia mtaani, tunaumia na hakuna otherwise. Lazima tu kwanza sahii tukusikize juu yenye siku zako zimebakia, lazima zi na hakuna chenye tunaweza fanya. Kama sahii angalia Kenya, kuna IEBC? Hakuna IEBC, so mpaka tutii we rais tu. Kuna time ulikuwa msee mpoa, nakumbuka ngato ulikuwa ngapa heshima kwa soko, ulikuwa tu mtu real, unaongea vitu hata watu wanapata hope kwa, lakini si saa hii. Angalia tu venye kuko, yaani we angali na ama MP zako hata ku West, hebu angalia ma MP wenye uko na wao, we angalia. Na nyinyi ma MP mjue kwanza, mimi nawaambia huo Ruto anaweza rudi, lakini nyinyi ma MP ma ma ah, shukran. Nĩ ngatho. Ũcio ti uge wa Robert wa Maina kuma gũkũ Heshima, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati, kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ uge wa aikari a gũkũ, na ũrĩa ngwĩka no gũkũhũndũrĩra mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Atha cia mwanya muno makiria, mwandĩki witũ wa mohoro Robert wa Maina ũrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Na mheshimiwa, nĩ waigua mwanake ũcio warĩkĩrĩria ũcio kwaragia gĩthweri, eitũrũra ngoro, mwĩrĩ na meciria, na nĩ ũrona nginya ruo rũrĩa arĩ naruo. Na amwe a atongoria rĩrĩa mararĩ ng'ang'a-inĩ marauga nĩ mathiaga ngiraũndi na magathikĩrĩria. No ngiraũndi kwa mũhiano ta ĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ĩrauga mũgarũ na maũndũ marĩa atongoria aya marũgamaga kuga rĩrĩa manengerwo ikero. Kaĩ atongoria aya mathikagĩrĩria andũ arĩkũ? Tondũ akenya aingĩ marauga tiganai na ũteti kũrĩa ibũrũri. Kenjuge undu uria wikikite wa kieva muno rita riri thirikari ino, na ni uramakia miũ ta ni Wanjiru ngamaka piũ, nĩ gũkorwo atĩ atongoria marabenania kĩmbenene, yani mategwĩtigĩra. You know, kwĩ bĩndĩ twetagĩrĩra mũnene wa bũrũri athome speech nginya iria cia national kĩrĩa function, tondũ athoma auga ũndũ ũkamenya ũguo nĩguo bũrũri wathi. No thikũ ici, you know, nĩ ũndũ wa kĩeva mũno, na ndĩrona ndĩwaragia mũno tondũ nĩ ndigagwa tũkwaria tuge atĩa angĩkorwo mũtongoria anyita kameme ũũ ũrĩa auga, no nginya mweterere gwĩka fact checking, no nginya mwĩke verifying, tondũ ndũngĩtĩkia atĩ ũrĩa arauga nĩguo kũrĩ. Na bingo ya finance bill ũguo ngũgwetete bau kabere nĩ ĩronanirie tautau atĩ atongoria aya nginya public participation ĩrĩa maugaga nĩ mareka ya gwĩka bills nĩ kamakoragwo makĩbenania, tondũ takorwo nĩ mekĩte public participation na mũingĩ ũgetĩkanĩra nao, gũtingĩonekire andũ makũthi bara gwĩka demonstration, ciana ikĩũrũgagagwa na ikĩnyitagwa nĩ borithi tondũ itiretĩkania nao. Kwoguo nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atongoria aya mathomire katiba makiona wĩra wa mũjumbe nĩ kũ represent, nĩ representation, oversight na legislation, magĩciria nĩ kũ represent executive na ku oversight Wanjikũ. Bandu ba ku represent Wanjikũ na ku oversight executive, nikio wiguaga marugamaga king'ang'ani ũguo mũrata wakwa akauga kũria kana nĩ tũmendete taka tũramenda tũmabikie kana tũgũrwe nĩo. Na siasa, onokorwo nĩ siasa nĩ ũhoro wa emotions, ti wiki na ti kĩhiko. Siasa nĩ sera iria mũndũ akoragwo agĩka na gwĩtĩria gĩtĩo na kwĩ na kwĩrũgamia ta mũtongoria, kuonania atĩ nĩ wonete kabere banini andũ aya monamo nĩ ũrenda kũmatukinyia bau wonete. No kama na nĩkĩo twekaga campaign nĩgetha ũthiĩ ũkere andũ ũrĩa wekĩte. Koguo bingo ĩno ya siasa nĩ bingo ĩrekĩra andũ kĩeba mũno, tondũ ateti macokete kũbenania. Na rĩu Wanjikũ nĩkĩo aumĩrĩte akauga nginya nĩ arenda gũ take back authority. Nĩkĩo wonire magĩ occupy nginya parliament, makiuga nginya nĩme tiga nĩ IEBC ĩtebora ke ngwĩre gĩtonga. IEBC nĩyo ĩratethirie wabunge mangĩrĩ mũciĩ rĩu tũraria takorwo kwĩna IEBC ĩ wabici signature, by the way, ciarĩ nyunganie nĩ ikabĩtũka cia kũmenukia, tondũ matirathikĩrĩria Wanjikũ, macokete gũthiĩ kwĩ Wanjikũ kũmathomera ta ciana. Ona nĩ wĩiguaga nginya amwe mao makiuga mategwĩtigĩra atĩ Wanjikũ wa Kenya nĩ mũndũ ũkoragwo ũcokanĩrĩre mũno, na mau nĩ mabeni. Wanjikũ gũtirĩ ũndũ atakoragwo akĩona, ona rĩrĩa arema aremia gwĩkinyĩra nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka nĩ maica, gũtirĩ ũguo atakoragwo akĩona na gũtirĩ ũguo atakoragwo akĩigua. Na rĩu nĩ bikinyĩte bingo, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ ĩgoka ĩkauga atĩrĩrĩ, indo iria ciothe cwetigagĩra aciari maitũ maugaga atĩrĩrĩ, mũtikenyenye bũrũri ĩ nĩ mũkũthũkia indo citũ. Mbeũ njĩthĩ ĩkamwĩra atĩrĩrĩ, ona icu indo tũtirĩ cia kũthũkua, kwoguo ĩ ũyũ bũrũri no nginya tũũthondeke kana twambe tũwambũre o mũndũ acoke kũrĩa aumĩte tũgayane rĩerũ, tondũ rĩu ĩ no nginya twĩganĩre. Na rĩu ĩ mũna andũ bakubi milioni 30 matena kũndũ gwa kũthi, matana kindu mangita kiao, ti mboroti mari, ti ngari, ti wira menau, ona kĩgĩrĩgĩrĩro gĩa gũkauga ona korwo ndĩ nacio thaa ici mĩaka 5 ĩgĩũka kũthira nĩ ngũkorwo ndagia mbeũ njĩthĩ ĩtĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩu, tondũ nĩ tuonete ona arĩa makoretwo mathiĩte bau mbere itũ banini no mara struggle. Mundu atangĩthiĩ anyitane na ungumania abote kũruta wĩra wa wĩi thaa ici Kenya ĩno gũtĩ mũndũ ũngĩbota kũthi mbere. Ona ũkarigwo na ciari tũkĩra ciana ithi cukuru ikathome, tũracira ithi ikathome nĩ ũndũ wa ndũĩ. Angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ kũrara nja, ndagĩtarĩ no menya athomaga mĩaka 7 university, angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ akũrara nja tondũ ndonete wĩra kana ndonete kũndũ gwa kũthi kũruta wĩra kana ndonete mbeca ciake iria arutĩrĩte wĩra ĩ, tũrera ciana ithome nĩgetha kũthi atĩa. Koguo no nginya bũrũri ũcenjie. Na rĩu ateti angĩkorwo matirabota kuona, tondũ rĩmwe mbia nĩ ibingaga andũ metho gĩtonga, makaremwo nĩ kuona mbere, magakĩga nĩ ũndũ wa gũkorwo nda nĩ njĩcũru, makabũna were Gĩkũyũ akiuga mũndũ abũna agumbĩre nja. Rĩu nĩ maremetwo nĩ kũgumbĩra nja nda, na nĩ makaremwo nginya nĩ gũtame greed yao, atĩ makaremwo nginya nĩ gũtigia barĩa batigagĩgwo banini, onokorwo no ũrakĩtethia no ũgatethia andũ arĩa me bakuhĩ nawe, no ũrakĩrĩmĩra aya magũkũbere wĩra nĩgetha ũkabota kũmaumĩrĩra next time. Ndiũĩ kũrĩa makaruta andũ magwĩta gwĩkĩra siasa next time mangĩaga gũcenjia ũrĩa mareka thaa ici. Ndienda ũkũria kĩũria kumana na mĩario yaku warĩkĩrĩria nayo. Ti hĩndĩ ũteti wa tene wanjia, hĩndĩ ya mũgathe president wa kana Uhuru Kenyatta, ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ũteti, na amwe a atongoria arĩa mahũraga ũteti no mũkenya acokire gũcokia mwaka wa 2022. Mũkenya ũyũ ona tũkĩhũraga ateti na tũkiugaga nĩo marahũra ũteti rĩ, ithuĩ twĩtaga Kenya nĩ ithuĩ twamũkagĩria rũrĩa makwea, nĩ ithuĩ tũmaugagĩrĩria ing'ang'a-inĩ. Mũkenya nake rĩ, ndũkuona onake ta abatiĩ kũherithĩka tondũ titathomaga na rĩake. Ona amwe ao ũrona makĩaria kĩhinda-inĩ gĩkĩ, Akenya mararakara Mwaka wa gĩthurano twerekeire rĩ, o aya mararumio thaa ici no magacokio thirikari-inĩ. Mũkenya nake rĩ, ndũkuona nake ta ataigana gũthoma? Kenjuge ndiretĩkania nawe biũ, tondu maundu makoragwo me ngũrani ngũrani. Ta rĩu ke twarĩrĩrie kĩthurano gĩkĩ kĩrĩkĩtie kũthira kĩtu 2022, o ũguo mũrata wakwa Zake augire, ta gwitũ Kĩrĩnyaga twathurire mũnene wa bũrũri man to man, twaumĩrire tene kĩroko, itĩrĩ irathi gwĩka atĩ nĩgetha tũthurane, tondu nĩguo twetĩkĩtie. No dynamics ya gĩthurano ĩkoragwo ĩ nyingĩ na ĩ ngũrani. Ta rĩu niĩ ndĩ mwĩtĩkiu ta atĩ Mount Kenya nĩgetha ĩsupport thirikari ĩno ĩku, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Mount Kenya yanagerera ithurano 4, 5, 7 imbituku, na tukibewa rĩtwa tukiwa atĩ Mũgĩkũyũ gũtĩ mũndũ ũgacira nake cira ũrĩke, tondũ no agakũrũga. Ũguo nĩguo kwaugagwa tukira tukithurwa tukibingo turekera Uhuru siasa, tukiuga atĩ President William Ruto anyitirira Uhuru na ithuĩ tukamunyitirira. Koguo ta rĩu siasa cia 2022 for Mount Kenya manyitirire munene wa bũrũri nigetha gutikanaugwe ringi thiini wa Kenya ati Mũgĩkũyũ mũtingĩka nake cira wa siasa ũrĩke ũrĩkire, tondũ nĩ agakũrũga. Na rĩu ngwĩciria nĩ tũrĩkĩtie kuona bũrũri tũtikoragwo na waka mwene, twagĩa kĩrĩko tweguanĩra no tũgakinya bau. Njuge maũndũ nĩ mathiaga macenjetie. Ũngĩrora siasa ũrĩa ciekirwe 1997, bingo ĩrĩa andũ marĩkĩtie gwĩka multipartyism 92, rĩu 97 siasa mũno ciarĩ cia katiba njerũ, na gũkorwo atĩ nĩ mendaga mũnene mũndũ ũcio, president bingo ĩyo, President Moi, aume, tondũ katiba nĩ mendaga ĩcenjio nĩgetha akorwo na limitation of term. Onokorwo no kwarĩ na siasa cia ungumania, andũ nĩ makinyĩrĩrie barĩa mendaga na magĩbuatilia nĩgetha 2002 ũkĩona the moment ya thirikari ya KANU kuma wathini na thirikari ya NARC kuingira. Koguo njuge ona rĩu, as much as maundu maticenjagia muno thĩinĩ wa siasa, baria mũingĩ ũkinyĩtio nĩ maundu ma motongoria na ruo rũrĩa rwĩna mũingĩ, ke ngwĩre gĩtonga, onokorwo kwĩre arĩa magapenya macoke, tondũ nĩ magagĩthiĩ meke ũrĩa megwĩka ground na mathuro nĩ andũ mao, nĩ tũkuona ngũrani gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte, tondũ Wanjikũ nĩ arĩkĩtie kuona nĩ acokete kwendia birthright yake, nĩ acokete kwendia kĩrĩgĩrĩro gĩake, akabeana right yake ya gũtuĩka represented, akabeana right yake ya accountability, tondũ nĩ araria irio, nĩ arenda kũbũnio ng'aragu ya ũmũthĩ. Ngwĩciria ũguo tũrathiĩ tũgĩthomaga, na ũmenye rĩngĩ another thing, gĩtonga, andũ thikũ ici nĩ macokete kũthoma mũno. Ndigwiciria niwe wamenyaga ati muingi no ukorwo ukimenya finance bill uria irauga kabinda ke bau isa ri bau bate barasa andu matirathomaga. No riu ni undu wa internet na maundu guthi maingibite, andu ni marathi makimenyaga na makigiaga ugi. Koguo maundu no mekuthi magicenjagia, matigucenjia na muthenya umwe kana na kithurano kimwe, no for sure maundu ni mekuthi magicenjagia. To ta riu ndigwiciria ta gwitũ Mount Kenya mubunge wi bunge thaa ici atangigia mbuguiro miaka ino 3 ithigirite na eke undu munene muno wa gucenjia, ndirona magicoka mbunge, tondu uria Wanjikũ ameterere, tondu ni mocokete kuona ni marenda mubunge ukubota guthi akinye baria arie iguru riao, ti iguru riake mwene. Wina marakara maya mena a Kenya na merirwo matigathira mwaka umwe hihi twerekeire githurano kana hindi iyo ya githurano? Ndikuga no matingithira, no mathire. Ta riu ĩ ungiona baneno yake no marwa rucio tuthi tukore ni ndiku ne gikirwa matawa i ne gikirwa bambu ne gathondekerwa exit i tucoke tuthi tukore mau mauru ni ari kuo na gekirwa matawa i tucoke tuthi tukore ogu ezake kuga miberethi ni anyagua ku Thiba Dam ni akwa reticulation ni migunda ni ambiriria kugia mai, tucoke tuthi tukore bei ya mucere kana bei ya macani kana bei ya kaũa riu ni ambarara next year. Riu bana sino turaririe boro ya irare yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ 60 next year mamekinye ite mwaka ũcio ũngĩ mamekinye ite 4 tũngĩkĩaga kwĩmathura nĩkĩ? Wanjikũ ndakoragwo na ubaguzi. Wanjikũ kĩrĩa endaga nĩ kuona matokeo na kuona wĩra ũkĩrutwo na kuona mbeca ciake iria aretua na binya ikĩrutithio wĩ ikĩrutithio wĩra. Nĩgetha tũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, ũrenda kuga maĩ ma thirikari ya Kenya Kwanza matirĩ maraitĩka mothe atĩ ũndũ matangĩrogoteka? Gũtikoragwo na ũndũ ũtangĩcenjia thĩinĩ wa siasa, na basically ni maundu mothe maria ura deal na mundu ugwitwa binadamu, gutiri undu utangicenjia. Na miaka 3 ni miaka mingi. Atakorwo nĩ niyo thirikari review ĩno ndĩngĩmĩka ta half term review, maũndũ ma feedback ĩno ũrona akĩbewa nĩ Wanjikũ thaa ici na reaction ĩrĩa ũrona ĩna mũingĩ thaa ici, ndĩngĩta mũcemanio ndĩmĩoe ĩta mid term review. Na rĩrĩa ũreka review, na rĩrĩa mũrekaga review ta gũkũrutaga wĩra gĩtonga, ĩkoragwo nĩgetha muone maũndũ marĩa mũreka mega, maũndũ marĩa mũtarakinyĩrĩria, nĩgetha mũmenye ũrĩa mũngĩcenjia, nĩgetha kamũira mũkinyie time ĩrĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩ review targets, muone kana kũndũ ũngĩcenjia nĩgetha mũ achieve target. Rĩu ĩ tamu ĩkoragwo ya mĩaka ĩyo 5 ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ gatiba. Rĩu tũwa mĩaka wa kerĩ, nĩ bĩndĩ tũraninire mwaka wa kerĩ. Bũrũri na mũingĩ nĩ ũheanĩte feedback nene mũno na ĩna very amplified ya kuga maũndũ marĩa matakenetio nĩmo, maũndũ marĩa marenda macenjie, na ona maũndũ marĩa atongoria marenda macenjie thĩinĩ wao nĩgetha mabote kũmathikĩrĩria na mabote gũthiĩ na mbere na gũtwarana na mbere. Takorwo no kũgĩe mũndũ ũkwĩgua, takorwo no kũgĩe mũndũ ũkũthikĩrĩria Wanjikũ na thikĩrĩria na amenye we aba reke tũcenjie, ke tũbange ũũ, tondũ Wanjikũ nĩwe ugaga ũrĩa arenda gũtongorua, ti atongoria meraga Wanjikũ ũrĩa mekũmatongoria. Kũngĩona mũndũ ũkũgĩa ũguo, mĩaka 3 nĩ mĩaka mĩingĩ, no mabote gũcenjia ũndũ, no mabote kũgarũra ũndũ, na no mabote gũcokia mwĩhoko kũrĩ Wanjikũ atĩ nĩ maramenya ũrĩa mareka. Alright. Tũrĩ o hau ũhoro wĩgiĩ gũthikĩrĩria a Kenya, ndiĩra tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩgetha tũigue uge wa aikari a kaunti ĩno ya Murang'a, na ndĩrona mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira akĩrĩ na aikari mwena ũcio nĩgetha atũhe uge wao makĩria gũkũ studio-inĩ itũ ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wachira, eko nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Ngatho ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũcio wa studio, na thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ tũkĩrora ũrĩa siasa ici iria cioneka kwanjia o tene, ũrĩa igũkorwo ikĩhutia ũthii wa na mbere na makĩria mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya uge waku. We woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ siasa ici cianjia o tene na ũthii wa na mbere? Siasa ici cia Mount Kenya makĩria ya kuga atĩ ithuĩ tũrũmĩrĩire ng'ania na ng'ania, maũndũ mau niĩ no nyende kwĩra andũ a kĩrĩma. Rĩu ona hĩndĩ ya maandĩko nĩ kwarĩ arĩa marũmagĩrĩra John, kũrĩ arĩa marĩ a Paulo, no ithuĩ ta nyũmba ya kĩrĩma rekei twarie mũgambo ũmwe na tũtigakorwo tũragayũkanio ũguo nĩ andũ arĩa angĩ, nĩgetha gwĩkinya hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩikia kura, kura citũ ikorwo ciĩ cia tũigĩrĩ. Rekei tũcire ta nyũmba ĩmwe, nyũmba ya Gĩkũyũ, nyũmba ya kĩrĩma, tũtige kuga tũrĩ a ng'ania. Ng'ania ũcio tũtiũĩ kana nĩ Wanjikũ wa gwake nĩ akamwĩtĩkĩra kana ndakamwĩtĩkĩra, na nĩgetha maendeleo maitũ ta rĩu bara ĩno ya Keno gũthiĩ kũrĩa Sagana, thitima itirĩ irarĩka, barabara yo nyene ndĩrĩ ĩrarĩka, na nĩgetha maendeleo macoke gũkũ o ũrĩa matũraga tene. Bara citũ itirĩ irarĩka, kahũa gaitũ tũtũraga twĩragĩrwo mau nĩ macani. Reform nĩ hĩndĩ marambĩrĩria ũhoro wa kuga reform, na nĩ ciandĩkirwo na bairũ ikĩigwo. Nĩ tũtige gwetererio maũndũ mau, okorwo nĩ iria twaiga nĩ ciringi 70, nĩ ciringi 70. Nĩ tũtige kũnengere koigi ũterwo andũ arĩa mataiguaga. Reke tũtongorie nyũmba itũ na kĩrĩma tũkorwo twĩ hamwe, na nĩgetha kura citũ igĩkinya hĩndĩ ĩrĩa igakorwo nĩ kura ingĩhota gũtetera mũgĩkũyũ witũ. Nĩ thengiũ. Thank you, thank you. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV, ũnjĩre nawe ũrona ũteti ũyũ wanjia o tene ũgũkorwo ũkĩhutia ũthii wa na mbere gũkũ kĩrĩma-inĩ na njĩra ĩrĩkũ? Thank you mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Niĩ ngwenda kũgweta kaũndũ kamwe. Nĩ ũma atĩ nĩ gũkũgĩa na development fulani, no niĩ hakwa kĩrĩa ndĩrona nĩ atĩ kũgayana gũkũ andũ magayanĩte nĩ ta kũroka nĩgetha development ĩrĩa ĩgwĩkwo ĩ-associate na mũndũ fulani. For example, ũguo kwagayano rĩngĩ Kindiki magayana na Rigathi nĩgetha development ĩrĩa ĩgũka, ĩrĩa government ĩgwĩka, ĩkũ associate development ĩyo na Kindiki na ĩgũ associate na Rigathi, na koguo kũgayanio kũu no gũgũkorwo na issues, tondũ ona mweka development no yage gũkorwo ĩrire complete tondũ wa division ĩyo ĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Thank you very much. Nĩ ngatho. Ndĩkĩrĩrie nawe, woni waku kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya uge waku. Siasa ici cianjia o tene ikũhutia ũthii wa na mbere gũkũ Mount Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere njĩtagwo Bernard Mwangi, mũikari wa gũkũ Keno. Kĩndũ ingĩenda kuga nĩ rĩrĩ, Gĩkũyũ kana nyũmba itũ tũtige kũgayũkanio, tũtige kwĩrwo ũhoro wa Kindiki, tũtige kwĩrwo ũhoro wa Rigathĩ Gachagua, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na mũndũ ũrĩa ũratongoria mbara ĩno yothe nĩ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ. Twĩkei ũguo nyũmba itũ, tũcokanĩrĩrei. Tũkĩra ũhoro wa Kindiki kana ũhoro wa Rigathĩ nĩ kũgayũkania, tũcokanĩrĩrei. O ũrĩa Uhuru augire gũkũ Keno, nyũmba itũ mũthenya ũmwe nĩ mũkandirikana, na ti rĩngĩ nĩ rĩu. Tũkĩrwo tũgayũkane nĩ kũhũrithanio tũrahũrithanio, tafadhali turudiane. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, na nĩ uge na woni wa aikari gũkũ mwena wa Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngĩgũcokeria mwaro mwena ũcio wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Mũndũ ũgwĩtwo Zack, nĩ wathikĩrĩria andũ a Mũrang'a, nĩ ũgũcokete ũkaigua arĩa mekwarĩtie Naikuru. Kũrĩa Bahati. Ĩ, kũrĩa Bahati, anake acio maroria atĩrĩrĩ, ĩ tondũ nĩ twakĩgayũkanio tene ũũ rĩ, mekwamba matũrutĩre wĩra ĩ, kana mekwamba gũtwĩra tũgũtongorio nũ? In your view, is it too early kwanjia gũtwĩra tũrũmĩrĩre ng'ania na tũtigane na ng'ania? One, ĩ nĩ kũragayanio. Tondũ ndũĩ kaĩ tonaga nĩ mohoro. Rĩrĩ twĩ nawe, ndĩrenda ona tiwe, ona ndingĩenda ũnjokerie, ingĩenda andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, tondũ twĩ nawe haha rĩ, tũma represent atĩrĩrĩ, nĩ kũ kũragayanio gĩcũa-inĩ? Nĩ kĩgayanie nonga Karinjini yatũrĩtwo, nonga minji 9 matũrĩtwo na mena mĩciĩ 9. Aca. Nonga Njaruo ciatũranĩtio. Cumarĩ nĩ mwatũre. Ĩhĩ, cumarĩ no cumarĩ. Rĩu rĩ, mararega gwatũrwo nĩkĩ? Nĩ ithuĩ Mount Kenya. Koguo ũkĩnjũria kana nĩ tene rĩ, ona ndingiuga ĩ kana ca, ingiuga nĩ unnecessary. It is unnecessary, either nĩ rĩu kana nĩ 2026 January kana February. It is unnecessary kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa gwatũra kĩrĩma. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma kĩrĩma gĩkorwo nĩkĩo kĩega gĩa gwatũra? Nĩkĩ kĩratũma kĩrĩma nĩkĩo kĩega gĩa kũgayania? Ĩ mũgayania nũ? Na you see, aragayania nĩkĩ? Nĩ wega nĩ ndaigua kandai harĩa Keno ĩkĩgweta ĩkiuga anga ciathire ciaikũrũkire anga Uhuru rĩa mũtikacoke kũgweta Uhuru. Aija. Atagĩkuĩte, ĩ atagĩkuĩte na ndarĩ mũrĩu. Akĩra andũ ũrĩa meraga. Na tondũ nĩ ithuĩ atũmaga rĩ, nderire kũhũrwo na mĩcakwe na gũkũ gwitũ Mũrang'a, ngĩgeria kwĩra andũ tũtirĩ na ũru na mũndũ ũcio mũrenda, no mũthuri aikaire thĩ onaga kũraya gũkĩra mũndũ wĩ mũtĩ igũrũ wĩho. Tũkĩgeria kũmera, magĩtwĩra, "Eh, mũratũrehera kĩmũndũ." Ona harĩ mũtumia anjĩrire etĩkĩtie Raila nĩ arĩ mũting'oe. Kaya wonete. Nĩguo makoretwo makĩrwo ũguo nĩ ateti aitũ mĩaka mĩingĩ atĩ nĩ nyamũ, nĩ mũrogi, mũndũ ũyũ ti mwega. Ciathire ciaikũrũkire, rĩu rĩ, nginya makeragwo nĩ arĩ maitho, maitho make nĩ ma nyoka. Mũtigathure nyamũ, thurai mũndũ ũyũ wa Ngai. Tũrĩgocaga haleluya, tũkahunjĩrio mũthenya na ũtukũ, mathĩna maitũ mothe tũkamaiga mbere ya Ngai. Na tondũ Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩa ndini gatagatĩ rĩ, ndakwĩra ndĩtegagwo na kĩrĩa ĩthũire. Uhuru akĩgeria na kĩrĩa kuga yendete. Uhuru akĩgeria kũmera, niĩ nĩ ngoretwo gũkũ mwĩhĩrĩto na nĩ njotete mwaki na andũ aya erĩ. Nĩ njũĩ nũ ũngĩkũhurĩria mũhu na nĩ njũĩ nũ ũngĩkũgucĩria rũkũ wothe, nĩ ndĩmoĩ marĩ erĩ. Nĩ twaumire hau twaumire. Uhuru ndarĩ ũndũ mũgeni angĩmwĩra, na nĩ ngoretwo ngĩra Gĩkũyũ ũguo. By the way, rĩrĩa tũrenda kwaria nake nĩ tũmwaragĩria, na rĩrĩa aroneka nĩ tũmwaragĩria. Tũrenda kũmenya maũndũ ũrenda marathiĩ atĩa, andũ andũ nĩ maragwĩta rĩu agĩtũria rĩu ona makĩnjĩtaga rĩ, ngwĩka atĩa thaa ici? Gũtirĩ na gĩthurano, gũtirĩ ũndũ itamerĩte, gũtirĩ ũndũ ũtarahanĩka itonete. Rĩu ona korwo nĩ njũke rĩ, marenda njũke ndĩmacakaithie, ĩ tondũ rĩu no agĩũkire kuga woi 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 woi. Rĩu rĩ, nĩ agũtũteithia auga woi? Aca. Ndagũtũteithia. Mũndũ ũrĩa wĩgiĩ gũthoma na ũhoro ũyũ rĩ, nĩ ithuĩ twĩkuo thaa ici, ta kĩo kĩagwetwo nĩ mheshimiwa wa Njirũ rĩ, nĩ ithuĩ twĩkuo agũtua matua ma ũrĩa tũkenda gũgaikara rũciũ, nĩ ithuĩ twĩkuo. Na andũ acio mararia kuma njamba iria ciĩ kũrĩa Bahati rĩ, na andũ aya maria kuma Mũrang'a na Nyĩrĩ na kũrĩa guothe rĩ, kiugo no kĩmwe kĩmwe tu. Angĩkorwo nĩ mũrona biũ nĩ kũgayanio mũragayanio rĩ, mũragayanio nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma mũgayanio? Mũragayanio tondũ no mũgaĩke. Mũtiragayanio tondũ mũtingĩgaĩka. Na nĩ Mũragayanio muonanĩtie atĩ no mũgaĩke. Ĩĩ, na kũgaĩka ti mũingĩ. Mũtumia ũrĩa wendagia mĩanga na gũkũ Tigania na mũtumia ũrĩa ũrendia nyeni na gũkũ Naikuru matiũĩ difference ya kũgayana. Moĩ atĩ erĩ nĩ atumia mena ciana cia kũrugĩra, mena athuri a gũtungata na mena mĩciĩ ya kũrũgamia. Mũtumia ũcio ndoĩ kũgayanio nĩ kuga atĩa, no ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ na ũrĩa ũngĩ nĩ Mũmĩrũ, no othe nĩ nyũmba ĩmwe ya kĩrĩma. Andũ arĩa maragayanio nĩa? Nĩ atongoria aitũ nĩguo matũgayanie. Na njĩraga andũ matige gũthaka na kũgayana, tondũ kĩrimũ nokĩo gĩtoĩ kũrĩa tumĩte. Nyũmba ya gema ndĩnyitithanĩtio nĩ gũkorwo twanakorwo twĩ kĩrĩma-inĩ, tũnyitithanĩtio nĩ tondũ wa thĩna twanakorwo twĩ hamwe, tũnyitithanĩtio nĩ deep social cultural effects, atĩ tũgũranĩte, tũkagũrana, tũkendana, tũgatũrania mĩaka mĩingĩ, twĩkaga thũgũrĩ, tũgatũrania mĩaka mĩingĩ, tũciraga magongona ma ũndũire witũ. Gũtirĩ Mũgema na gũtirĩ Mũmĩrũ na gũtirĩ Mũgĩkũyũ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kũgĩa na rwenji rũu. Mukae ũguo mwĩrwo Mount Kenya East no ĩikarie na Mount Kenya West no ĩikarie. Na mũndũ ũrĩa ũreka ũguo rĩ, ndareka ũguo tondũ ndaramenya gũtingĩhotekeka, areka ũguo tondũ nĩ aramenya nyũmba itũ ĩthuranaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Gĩkũyũ gitũ kuma 1960 gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo kĩa mbere, mathuranaga nĩ maũndũ merĩ. Mathuranaga nĩ guoya na mathuranaga nĩ rũmena. Nĩ kũruta gĩkũyũ gitũ gĩthiaga kũruta, gĩtithiaga gwĩkĩra, nĩ kũruta. Twathi kũruta gavana ũcio rĩ, ndatũrage twathi gũikia nja, MP ũcio rĩ, ndakoretwo twathi gũikia nja. Ũguo gĩtonga aroria Wanjirũ rĩ, mheshimiwa Wanjirũ rĩ, nĩ atĩ andũ aitũ to matigathura o andũ aya. Ta reke ngwĩre na ũthikĩrĩrie wega ũkandirikana na ndirĩ mũnabii. Andũ aya mekuo thaa ici, na nyambe njuge ma MP na magavana marĩa marathiĩ second, marĩa mena tamu ĩngĩ, mũndũ wothe mũthure thaa ici kĩngĩthuranwo rũciũ ndangĩcoka. Na ndoiga rũciũ mweri ũyũ wa 9. No by 2027 andũ aya magacoka 90%. Magacokio no na mũingĩ nĩ ũrauga andũ aya mekuo matiramarutĩra wĩra. Ngũgũcokeria. Karĩa Ngũgũcokeria. megũkorwo mekĩte between now na 2027 rĩ, tondũ thaa ici mena mĩaka 2 kuma moya wathani rĩ, na gũtirĩ ũndũ mekĩte rĩ. Jambi. Nĩ atĩa megwĩka? Jambi. Jambi. Iteka ugaĩia wakwa Jambi. Kengwĩre. Gĩkũyũ gĩkĩ ũrona gĩkĩaria harĩa Murang'a na Nakuru na kĩ, no ithuĩ twarĩ kuo ona 2017 2022 tũrarĩ o gũkũ. Nĩ hĩndĩ marathondekerwo kĩrĩa mathuranaga nakĩo. Thaa ici rĩu nĩ hĩndĩ kũrathondekwo manifesto ya gũthura Gĩkũyũ gũthurana, na nĩ kĩndũ gĩtagwo rũmena. Marathondekerwo kandi ya kũmenana. Okay? Gachagua aroka akoiga nĩwe ũthikagĩrĩria andũ, na akoiga ahe andũ by December mũkorwo mũcokete mwena wake. Wakorwo ti ũguo amũmenithie kũrĩ mũingĩ. Mũndũ wothe mũthure Mount Kenya ahetwo ultimatum nĩ Gachagua, nake Gachagua aplayĩte role ya kĩndũ gĩetirwo guoya. Ndaikia maitho ndĩrona gatuma. Niĩ ndaikia maitho rũrĩrĩ rwitũ ndĩrona nduma, kũrĩa ndĩrona gwĩkwe Gwĩkwega. Kũrĩa gũthũ rĩu rĩ wambia kwĩra atumia ũguo na athuri na ciana na andũ arĩa me kũrĩa macinani atĩ kũrĩa mbere no ndume ĩroneka rĩ, nĩ wamera nĩ ndume ĩrĩkũ? Koguo wamera ũguo nĩguo meke atĩa, moke thutha waku. Koguo Gĩkũyũ gĩothe kĩendeirio guoya nĩ Gachagua atĩ ndaikia maitho, na nĩ twakanĩtio erĩga kugĩra rari Uhuru no atuĩrĩte na tũtikahũra mwana witũ rĩngĩ tondũ Uhuru atwĩrire mũndũ ũyũ ti mwe, akiuga Ruto. Okay? Mũndũ ũyũ tondũ nĩ ti mwega rĩ, na nĩ njikarĩtie nake rĩ, ndĩrona nduma athondekete iũndũ. Gĩkũyũ kĩna guoya mũingĩ mũno igũrũ rĩgiĩ Ruto as we talk, tondũ marauga Gachagua nĩ amerite nĩ aronire nduma nene mũno. Rĩu Gĩkũyũ gĩoka thutha rĩ, agacoka akauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ araigua ground-inĩ ta ĩramũthikĩrĩria, agacoka akauga mũndũ wothe ũtagũka thutha wakwa rĩu ndũkona gĩtĩ. 2027 Guoya ũyũ nĩ decisions will be justified. made. Rĩu rĩ, hau nĩho ndĩrenda gũkuonia atĩrĩ, Gĩkũyũ gitũ rĩ gĩthuranaga nĩ maũndũ merĩ, rũmena na guoya. Since independence gĩthurano gĩothe twĩkĩte nginya hĩndĩ ya Matiba, hĩndĩ ya Mwai Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru, tũthuranaga nĩ guoya na rũmena. Tũtithuraga mũtongoria ũroka kuga ũrĩa ageka, na tũtithikagĩrĩria andũ acio ega agũka kuonania ũrĩa magacenjia maica na ũrĩa magathondeka maũndũ. Tũthuraga andũ arĩa maroka gũtwenderia guoya na gũtũhũrithania na rũmena. Nĩkĩo tũtũra tũthuranaga nĩ kũmena rũrĩrĩ rwa Jaruo rĩ, na gũkorwo tũtiendete Raila rĩ. Mũndũ wothe ũrarũgama na Raila aingĩre, mũndũ onakorwo nũ ona kabata ti Raila. Rĩu rĩ, justified fear or not, Gachagua rĩ arauga nĩ arona nduma, no nduma ĩrĩa arona rĩ, acokerio ndege ĩgathira. Nduma ĩrĩa Gachagua akoretwo akĩona rĩ, anengerwo gĩtũngũrũ akarange ĩgathira. Nduma ĩrĩa arona rĩ, aracoka Nyĩrĩ akera andũ, thirikari no ithe ndĩarĩ itũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũruta. Hĩndĩ ĩyo Ruto arũgamĩte haha, Gachagua ahoraga ta thanda ya ũgĩmbĩ, ahoraga agathira mbere ya Ruto. Koguo rĩ, andũ rĩ mararigwo atĩrĩrĩ, na nduma ĩno ũrona rĩ, na ithuĩ tũrecirĩtie mũndũ ũrakũhũra nĩ Kaya Ruto rĩ, matiribu. that is it. Koguo Gĩkũyũ gitũ rĩ kĩroiga kĩna Gachagua, no ũngĩkoria kĩna Gachagua nĩ kĩrĩ, kĩrakwĩra tondũ nĩ arahũrwo. Wakĩũria nũ ũramũhũra rĩ, gĩgakwĩra nĩ Ruto. Ruto oka kũrĩ andũ rĩ, mena Gachagua rĩ, Gachagua koiga mũndũ wothe ũkũhutia Ruto ambĩrĩrie na niĩ. Mũndũ wothe wĩna thĩna na Ruto ambĩrĩrie nau. Koguo na ithuĩ rĩu tũgũikara ũguo in their Hau nĩho tũrĩ, confusion. hau nĩho tũrĩ. Aca agũcoka ground ĩno ũrona. Na tondũ gĩkũyũ gitũ gĩtirĩ critical mind ya gũthikĩrĩria andũ arĩa mehothaga ta ithuĩ na mheshimiwa Wanjĩra gũka kũmera tũtige kũhenia andũ twambe tũrute wĩra rĩ, makuga mũndũ wothe ũrahũra Gachagua rĩ ndarĩ kĩndũ akona gũkũ. Na atongoria aya aitũ ũrona rĩ, magũthiĩ ũguo maigue ũguo, maigue atĩ andũ nĩ maretĩkĩrire maheni ma Gachagua rĩ, Moige magũikara na Gachagua na moige nĩ marahũrwo nĩ Ruto. Barabara kana nĩ thondeke, kana maĩ nĩ mekĩre, kana gĩthomo nĩ gĩthũkie, kana maũndũ ma macani na kahũa nĩ maremire, gĩkũndũ gĩgakorwo gĩ kĩmwe. Tũnyitane nyũmba itũ, thũ nĩ ĩmwe. Tũnyitane nyũmba itũ, thũ nĩ ĩmwe. Twĩkĩrwo kĩondo kĩmwe, thũ ĩyo ĩmwe ĩtaradibainwo rĩ, tũkamĩingata. Twĩkĩre ũ Gachagua ũcio ũrenda ekĩrwo harĩa rĩ, tondũ nĩ agakora maũndũ marĩa erĩire andũ ndakahota kũmeka, ndarĩ na mĩbango na nĩ athurĩrwo mĩgoce rĩ, ĩ tondũ rũmena rũrehaga mĩgoce ũtongoria-inĩ. Ta rĩu nĩkĩo twĩna mĩgoce mĩingĩ ũtongoria-inĩ wa Gĩkũyũ, tondũ twathuranire na guoya wa kũmena Uhuru. 2020 2022 twamenire Uhuru. Haya, Ithuĩ tũrarĩ o gũkũ. Nyitĩrĩra hau ha 2022 na rũmena rwa Uhuru. Twambe tuoye mburĩki ndagĩka o nini tu, nĩ tũgũcokereria.